Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ya mundo tarwaraga murimbo wetagwo njuku yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe, andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Twanyiha muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakwambararia muno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ.
Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũrũnjĩhokera. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku. Na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino, warahũraga andũ arĩa wendete, ũthuraga andũ arĩa wendete, wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekana igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani. Reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndũkanareke thinĩkanie mũndũ ona ũmwe. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũrĩithi mwega. Ngai ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ kũrĩ na ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria werekeirie kũrĩ andũ aku. Twĩtiganĩtie na ũru ũyũ wothe Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe Ngai witũ, tũgetigithũkania naguo kũna, tũkeoha itharaita rĩaku kiugo gĩaku, nĩgetha tũtorie mbara cia mũcukani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke ũhoti waku wonekane. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ũrehanĩte na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtigũtarĩte na tũtionete hinya wa kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, nĩ ũtũhotithĩtie. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Athuri aya na atumia tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũhotanĩire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũmenyereire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũtũririkanĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, tũririkane no tũtoranĩrie, tũririkane no tũhotanĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũtikũhoya ngai cia mbari. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndĩracokia ngatho Mwathani, nĩ magongona marĩa mothe ndungata ici irutĩte. Aya nĩ marutĩte magongona ma maciaro ma mbere, nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ marutĩte sacrifice nene. Ngai kĩgongona kĩama ya gũgũtungatĩra, tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ njoketie ngatho nĩ arĩa othe marutĩte first fruit, na arĩa othe marathiĩ na mbere na kũruta, nĩ arĩa othe marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ arĩa othe marutĩte mĩhothi yao. Ndĩracokia ngatho nĩ wĩra wothe ũrutĩkĩte, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia gũthaithanagĩrĩra ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngaria kĩrathimo igũrũ wa ngoro ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ merutanĩirie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ti kũndũ kũngĩ matangĩroria mbeca ici, ti kũndũ kũngĩ matangĩroria magongona mao, no nĩ ũmehokeire kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti wĩra matarĩ naguo na mbeca, na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrathimanaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ona airĩtu mũrĩithi mwega. Maririkane no marũĩrĩre, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya. Nĩ kũhanda mahandĩte, we Ngai mũigua tha maririkane.
we Ngai mwene ũhoti maririkane Jehova Ngai hĩndĩ ya kũgetha yakinya reke moko mao matigatuĩke moko ma kũhurunja, reke matigatuĩke moko ma kũharagania, reke matuĩke moko ma gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mweri ũyũ wa mbere wa Januari ũrĩa watwarĩirie na mũgambo mũnene ũkiuga nĩ mweri ũkoragwo wĩ wa maciaro ma mbere ma mwaka ũyũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkagwo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyaga, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa meyohithanagia na Ngai wakwa mwathani wakwa na wĩra ũyũ no ũkamatongoria no ũkamarĩithia no ũkamamenyerera. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Ngai, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtugĩte ndungata ici naguo, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire, nĩ ngenetio nĩwe Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthiũ nĩ tondũ wa biacara citũ iria tũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aitũ kũmahonia, nĩ ũhonetie atumia aitũ, nĩ ũhonetie ciana citũ. Nĩ thengiũ nĩ ciaku mwathani, kwaya gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũngĩrĩ maithori-inĩ na kĩeha-inĩ ũtũtigithũkanĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũmahonetie na ũkamaririkana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrũĩrĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru nĩ ũririkanĩte andũ aku, nĩ ũhotanĩte ya we Ngai wa igũrũ tondũ thiri-inĩ ciaku nĩ ũguũragia Ngai wa igũrũ tondũ thiri-inĩ ciaku nĩ ũguũragia ũkonania njĩra ya muoyo nĩ ũkonania njĩra ya muoyo nĩ ĩrĩkũ, ũkonania njĩra ya gũtorania nĩ ĩrĩkũ, ũkonania njĩra ya gũtorania nĩ ĩrĩkũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ andũ bairo ciao nĩ cioimĩte, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa itĩĩo matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria ũhoti witũ, nĩ ũtũhotanĩire mwathani, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania no nĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ wamũkĩrĩte 10% itũ mũthĩnjĩri mwega, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkĩamũkĩrĩte. We ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Aya Ngai kĩgongona kĩama maratangĩka meciria, ehera gũtangĩka gũkũ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Ngai, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, ũnene nĩ waku mwene thayũ. We mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndanengera na mawĩra ma athuri aya, ndanengera na mawĩra ma atumia aya, mawĩra ma anake aya na airĩtu aya na mĩciĩ yao mũthĩithi mwega. Ndanengera na ũru wothe wa caitani, ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. We wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mũnene wa nene, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we mũrutani wa arutani, we mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, we nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũgĩria. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega, amũkĩra ngatho citũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene. Amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano,
ugatũthara ũgwati-inĩ, ũgatũthara gĩkuũ-inĩ, ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani, ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũgĩria, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, twĩiga harĩ we Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ. Nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhotanĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mĩkosi, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna. Nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ, na ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga nĩ ũhotanaga, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrĩithi mwega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai kĩhoto gitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũgocagwo kũu matu-inĩ na ũkoinamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na thiri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku, makiugaga gũthera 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 nĩwe, kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Nĩ twakwambararia mũno, wĩ ũgocagwo matu-inĩ na wĩ ũgocagwo gũkũ thĩ. Nĩwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ, nawe ũrera arutwo aku iyũkia Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ kwaga gũtũtiga ũguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene ũhoti. Nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, we nĩwe Ngai ũhotani witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũharagania magongona ma ndaimono, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai itaiguaga, tũtikũhoya Ngai itaragia. Tũgũtũra tũkwambararĩtie mũno we Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku, nĩ ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Twĩiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũmenyete thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, tũmenyete ũtugi waku nĩwe ũheanaga, tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ngoga yaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kũheana ũhoro wa ngoga yaku. Kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩhunjia, tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũhoti ũrĩa wa ma na ũgitĩri ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ arĩa matenda kĩrĩra gĩaku, arĩa matendaga ũhoro waku. Jesũ nĩ thengio nĩ gũtũhitha, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera. Wĩ Ngai ũiguaga tha, wĩ Ngai ũhotanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra, rĩtũgĩrĩte tene na tene, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa rĩrĩ hinya. Twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tumbũrĩte, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩwe tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene ũtũũrania, we mwene thayũ, we mwene riri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ tweiga moko-inĩ maku,
Ritwa rĩaku rĩroneneha mũno, ritwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya, ritwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene, nĩ rĩrĩ ũhotani mũnene, nĩ rĩtwa rĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ na igũrũ, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga wĩ mũtheru, nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, ti itherũ we wĩ Ngai. Tuiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, harũrũkia hinya na ũnene waku nĩ tondũ wa thayũ na riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makiumagara mathiĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku harĩa mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, iria cioho-inĩ ciothe cia ndai mũno, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamatete magĩetha, maririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa indo ciao ihurunjĩtwo nĩ ndai mũno, ndacicokanĩrĩria moko-inĩ mao. Jehova maririkane no marathime, maririkane no marathime riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao. Ririkana andũ aya Mwathani, ririkana ndungata ici Mwathani, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wa igũrũ, maririkane no meke maũndũ manene. Ndatheria meciria mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo, ndametĩria ũtugi wa matu-inĩ, ndametĩria ũhotani wa matu-inĩ, ndametĩria riri waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maiguĩrĩre tha we mwene thayũ, maiguĩrĩre tha we mwene riri biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩwe twetereire ũhotani waku, nĩ twetereire Ngai ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe twendete. Tweiga harĩ we gĩkeno nĩwe ũheanaga, riri nĩwe ũhumbaga andũ aku arĩa wathura na arĩa wamũrĩte. Tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũtugi waku, reke ũtũkinyĩrĩre rũciinĩ rũrũ, ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre, thayũ na gĩkeno reke itũkinyĩrĩre. Tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũtũtoranagĩria na nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara nyingĩ. Tweiga harĩ we tũĩ nĩwe gĩkeno, tweiga harĩ we tũĩ nĩwe thayũ, tũĩ nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria irĩ mathukuru, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Aciari aitũ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, arĩa tũrutaga wĩra nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩhokeku waku reke wonekane. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38
kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesũ mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova Ngai kĩgongona kĩama na ũnyite guoko arĩwe nĩ tondũ kĩrĩndĩ no gĩgũtiganie, andũ aku no magũtiganie, andũ anyu no magũtiganie, arata no magũtiganie, no we ndũngĩtigania mũndũ. Nyita athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko na ciana nyinyi, no matiganio nĩ andũ ao, no matiganio nĩ arata, no matiganio nĩ andũ arĩa mamakuhĩrĩirie, no we ndũngĩmatigania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia no tũgarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku,
ndetia ugi no menyo no tauku uri uguteithia no uri ugukugocithia na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũhana atĩa we watinda atĩa? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ gĩkeno kĩa Ngai gĩtũkinyagĩrĩra, nĩ thayũ wa Ngai ũtũkinyagĩrĩra na tũgakorwo tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani na Ngai agatũhotanĩra maũndũ mothe. Neno yakwa nĩ rathiũrũrũka hanini na nĩ wega kũmenya nĩkĩ kĩũru tũtikae gwĩkora twĩ haceke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ njũĩ nĩ watinda wĩna thayũ na wĩna gĩkeno na wĩna riri wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Na niĩ ndatinda na thayũ, harĩa ndatinda na thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai na menyereirwo nĩ Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya twĩ haha nĩgetha twaranĩrie. Twĩ haha thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩgetha tũcokanĩrie. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ kũmenya niĩ nawe nĩ gũcokanĩria tũracokanĩria, nĩ kwaranĩria tũraranĩria, wĩ ũmwe ũhoro-inĩ ũyũ, ũrutani-inĩ ũyũ, na ũigue wĩiganĩire participate ũndũ o wothe nĩgetha ũkorwo ũiganĩire ũtungata-inĩ ũyũ. Na ũmũthĩ no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũroigĩte tũkũgweta kaũndũ karĩkũ tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ rwa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Tũroigĩte tũkũgweta kaũndũ karĩkũ ga kũhĩtũkĩra. Mwathani arogocwo. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenetie ona mũthenya wa ũmũthĩ, no gekĩra ngoro ĩno yakwa hinya no kahe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na ngera Ngai nĩ thengio. Gatagatĩ-inĩ ga thikũ icio tũgwetete ũhoro wa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, nĩ ũhoro ũritũhĩire andũ na andũ magetĩkĩra kwaria na andũ magetĩkĩra kuga. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe uma nginya andũ marĩ na ũhoti, nginya andũ marĩ na ngumo, nginya andũ marĩ na igweta. Mũndũ akoiga he mũtumia ũmwe ũnjĩrire arutaga wĩra na kambuni ĩmwe kũrĩa Australia, na njĩra nĩ arutire wĩra warĩ mũru mũno, wĩra warĩ mũru. Na nĩ ngwĩciria nĩ ta hĩndĩ ya confession ĩgĩkinyĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Anjĩra mwene kambuni nĩ amwendete mũno, no nĩ athiĩrĩire andũ aingĩ mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ athiĩrĩire andũ aingĩ mũno mũno. Anjĩrire ona andũ arĩa abutithirie matingĩtarĩka. Andũ arĩa agithirie thayũ matingĩtarĩka. Bwana asifiwe sana. Na ndona nĩ mwacokia wega. Kũigĩrĩrwo kĩgenyo kĩogo-inĩ kana ũrogi-inĩ, andũ manaigĩrĩrwo igenyo icio.
Bwana asifiwe sana. Na anjĩra rĩu ihinda rĩrĩ ararĩha thĩna ũtarathira, tondũ mũirĩtu wake nĩ mũthomu mũno na nĩ ũmwe wa arĩa manathomera wĩra wa pilot mũno, nĩ accountant na anandĩkwo nĩ wabici cia auditing, external auditors. No mĩaka ĩrĩa arutĩte wĩra ona sati ndahotaga kwĩgũrĩra. Anjĩra andũ ake othe nĩ mabiũ nĩ athomu na mena maratathi mega, no me hau mũciĩ, me hau mũciĩ. Kĩrĩa handire kũinũkia ciana ciene nĩguo ciake cinũkĩtio, na anjĩrire nĩ arĩ matharau mũno. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũcio to nĩ twarangirie, ndona nĩ wega kwĩra andũ arĩa me in position. Mũndũ ũcio mwĩnake aciarĩtwo ũrĩa waciarĩtwo, wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na mathaa maya twaingĩra nĩmo twamũrĩirwo na nĩmo tũkũhoete Ngai atũhe, ĩrĩa Johana onirio, ĩrĩa Danieli onirio nginya ona ĩkiuma thĩinĩ wa irima, Danieli onirio nginya ona ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na tũkamenya rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki, hĩa na tũkamenya rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Nĩ tũthomete na tũgagĩtaũkwo ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7 na ngwendaga Danieli nĩ tũkwamba tũingĩre Danieli 7 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa reference ya Kũguũrĩrio 12 na tũkũingĩra Danieli 7:3. Niĩ nĩ ngũguũrĩtie na ngona ngwĩciria hinya ũyũ gũtigarĩte kũguũria na wone. Reke twambe tũthome thĩinĩ wa Danieli 7:3 na tũcoke tũthome nĩgetha ũnyite rĩ. Reke twambĩrĩrie Danieli 7:1. No nĩ tũgũcoka tũrũge tũthiĩ raini ya 22, 23, 24 nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgetha tũcoke tũingĩre wega thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 raini ya 12. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ tũthomete Danieli 7 rĩ, tũtigũtenderia mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa kĩroto gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 7 wa Danieli 7, Danieli nĩ kũrota arotire. Mwathani arogocwo. Na rekei tũthome. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Belisasaru akorirwo athamakĩte kũu bũrũri wa Babuloni rĩ, Danieli nĩ arotire kĩroto, agĩkĩona cioneki arĩ ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wake wothe. Danieli arĩ nyũmba gwake, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ mwaka wa mbere. Belisasaru nũ? Belisasaru arĩ mũthamaki ũrĩkũ? Na arĩ mũthamaki wa kaigana harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli? Bwana asifiwe sana. Danieli athundũkire ũthamaki-inĩ wa mũthamaki ũrĩkũ? Tondũ mũnabii rĩ, nĩ athundũragwo kana nĩ athundũkaga hĩndĩ ya mũthamaki mũna.
Tara mundu ta Elija makigiana na Ahab, tondu Elija ari kuo hindi ya muthamaki Ahab, na mutumia wa Ahab etagwo atia. Na niui Elija ni mathumburanire fiu na Ahab. No riri ni ahitukiire moko-ini ma athamaki aingi. Nikio ndakuria atiriri muno na mwari wa ithe witu Belisasaru ari muthamaki wa kaigana hari mundu ugwitwo Danieli. Na tondu ni akorwo athamaka mwaka wa mbere na mundu ugwitwo Danieli mwari wa ithe witu ni arota kiroto, na maandiko maratariria wega uriri-ini wake. Uguo ni wega muru na mwari wa ithe witu kuhuraga tumacuka twaku tuoriri tigo tuthambagia thutha wa mwaka kamurengeti na ni ka brown ugakongererwo gacu, tondu Ngai ni aceraga gitanda-ini kiu na agakwariria. Ni wega guthambagia nyumba yaku ya toro, na ni wega nyumba yaku ya toro guikaraga itheru, na kundu gwigiko roho mutheru ndaceraga. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha. Danieli yeuriri tumacuka twake ni njui twari tutheru, tumirengeti twake twari tutheru, gakondoro ni njui twako kari ka Dr. Mattress. Ngai ndagire gucera uhoro wamo ati amukwaria Ngai ni aragia thiini wa Ayubu 33, na akaria ria mbere andu mangiaga kurumburia, na akaria ria keri riria andu makomete toro munene, na andu makomaga toro munene mariuriri. Mwathani arogocwo muno. Na tondu Ngai ni Ngai, Danieli yeuriri wake akiona cioneki na akirota iroto. Uguo maundu maya mothe ni anyitithanirie, akiona kioneki na akiona kiroto. Akirota kiroto, na akiona kioneki, akiona cioneki. Agicoka akiandika uhoro wa kiroto kiu, na ona magikania maundu, ona makirekereria federa cia ngi harurukio nuthu muringoti thiini wa embassy-ini cia Kenya na mabururi maria mangi, ti kwenda ni urathi urahinga. Na tugwika atia uthamaki-ini uyu wa kuhingithia urathi? Kugwatwo ni kirumi ni uri ukahingia urathi uyu, niguo kiugo kia Ngai kiugite. Naguo kanitha wa Ngai wiha urathi uyu ukihinga? Kanitha wa Ngai wiha maundu maya makioneka? Danieli wa ihinda riri eha maundu maya makihinga na makioneka? Mwathani Ngai witu atuiguirire tha muno, tondu wona maundu maria mekuo menya ni urathi urahinga. Na kirumi ki moko-ini ma andu aria marahingithia urathi, iwe ni urathi uriku uhingithagia wi gwaku mucii? Ni urathi uriku uhingithagia wi kanitha-ini wa Ngai kana kigongona-ini kia Ngai? Ni urathi uriku uhingithagia bururi-ini kana mikire-ini ya maundu yothe? Wona kwina mbugiririo, kwina njukiriro, kwina njukirirania nyingi, maundu maritu, ukaigua ciana ni ciuragirwo thi kana micinga ni atongoria, ukaigua na guku kwina mbugiririo nene, na guku ni mbwiro igwo, ni mbugiririo iria yaritio thiini wa ibuku ria Mathayo. Ni urathi urahinga. Nake mundu uratuma kugiririo ri kugoretwo ruoro rwa namba 666, namba 666 ruoro ruria rwiho rwa guita thakame, ruoro rwa mundu, namba iyo ni ya mundu. Niguo maandiko matwirire thiini wa Kũguũrĩrio 13 akorwo ni ukuririkana. Mwathani arogocwo. Na maandiko magitwira haha ni ha ugi. Ni kuri andu ario makoretwo makihingithia urathi mahinda na mathaa. Kihiko kia rume gwitikirio gitikiritio, na athamaki ni maraheo mbeca nyingi muno ni tondu wa maundu macio, na matiendagwo makiario. No maundu maingi maritu maria meja mekitwo ta kuhitukithia ihiko cia rume kwa rume, na ni hari undu mwairire na mukihuthia muno uhoro wa irio cia GMO. Icio ti irio cia Ngai. Ucio no urathi urahinga tondu wa mundu kwiyenda na kwendia mbia. Andu ni magakorwo meku andu meyendete na andu mendete mbeca. Mwathani arogocwo. Na uhoro wa GMO ukihitukio gutire mundu waririe, na aria makiaririe ni magiteithirio kuga
atĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ atanga nĩ inenehagia ciĩga cia nyondo, akĩũria atĩ tondũ ici citũ nĩ nene rĩ nĩ GMO tũkĩrĩte, tiganai na andũ arĩa mekũhingia ũrathire kĩai mahingie andũ a kĩgongona gĩa Theophilus. Mũthikĩrĩrie na mũnjigue, mũtikorie, mũtikarie, kirai o ũguo ki, nĩ ihinda rĩa gũkira, ũmeditate na ũthikĩrĩrie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ ngũmũthomera maandĩko ma gĩtũmi gĩatũkire. Ti gũkĩga, ti kuga tũtirĩ arũi a mbara. Kĩera kĩrĩa gĩkuo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekuo ruoro nĩ tondũ wa mĩario ya tũnua twao. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno megwĩkĩrwo arama nĩ tondũ wa ciĩko ciao njũru iria mareka cia gũtũma rekondi yongerereke ya andũ arĩa marahingia ũrathi. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Danieli ngĩcoka ngĩona nyamũ nene 4 ikiuma iria-inĩ rĩu thĩiniĩ, nacio ciothe 4 hatirĩ ĩtekũranĩte na ĩrĩa ĩngĩ. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Nyamũ ici tondũ ironeka hatirĩ nyamũ ĩtekũranĩte na ĩrĩa ĩngĩ. Gwĩkũrana nĩ kuga atĩa na mwarĩ wa ithe witũ? Gwĩkũrana nĩ kuga atĩa? No ririkana twĩ reference-inĩ ya Kũgũrĩrwo 17 laini ya 12. Mwathani arogocwo. Gwĩkũrana nĩ kuga atĩa? Ya mbere ũthikĩrĩrie nĩ gũtarĩria haha. Ya mbere rĩ yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta mandiyo. Nĩ ndamũtarĩirie rĩrĩa twerĩgĩte gũthoma ibuku rĩa Danieli. Ya mbere rĩ yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta mandiyo. Na niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio. Ngĩona mathagu macio haha twambe tũthikĩrĩrie magĩka atĩa. Ngĩona mathagu macio mayo makĩmunywo njoya. Mwathani arogocwo. Nayo ĩgĩcoka ĩkĩoywo na igũrũ ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ tarĩ mũndũ, ĩgĩkĩheo ngoro ta ya mũndũ. Na kĩroto-inĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Nayo nyamũ ĩrĩa ĩndĩrenda tũthome ũhoro wa nyamũ icio ciothe 4. Nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba. Nduba rĩ nĩ mũmĩũĩ. Nayo yambararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru 3 na magego ma kanua kayo. Ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru 3 na magego ma kanua kayo. Mwathani arogocwo. Na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru 3 na magego ma kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twathomire hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ibuku rĩa Danieli. Haya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 7:6. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana na mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa gwathana. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩno ĩna mĩtwe 4 na nĩ yaheo hinya wa Danieli 7. Tuingĩre harĩa ngũrire kamũra-inĩ ga 21 na kamũra-inĩ ga 22 na 23 na 24. Mwathani arogocwo mũno. Haha nĩho ngwendaga tũkinye nĩgetha wambe wone kĩoneki gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli, na nĩgetha ũkũrane nyamũ icio nete rĩ nĩ nyamũ cia mũthemba ũrĩkũ. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ici nĩ ciekũranĩte.
kioneki giki ri Daniel roiga ni giekura nyamu ici ni ciekuranite kioneki giki Daniel onire ri kana kiroto giki arotire ri ni atariria o nyamu uria yahanaga nyamu ino ya mwisho ri ni oiga atiriri ya mwisho ya kana tondu nirio nyamu inya Bwana asifiwe sana na kionio huho inya kigo kia Ngai kiroiga atiriri ati nyamu ino ni yekuranite na yari nyamu ya ituada nyamu ya kumakania akiona kiundu gia kumakania akiona undu wa kumakania na undu wa kugegania no maandiko makoiga ati nyamu ino ni atuanaga nda muno na akoiga nyamu ino yari na hinya mukiru Bwana asifiwe sana ndenda tukarurire maundu me haha na igacaranagiria kirei nyamu ino tari mundu tondu riri mundu no agucaririe nyamu no igucaririe kirei ndirenda wicirie mundu no agucaririe kirei mundu na mwana wa ithe witu haya toka haha nyamu iyo ni yekuranite na nyamu icio ingi ciothe cionekete mbere yayo na yari na hĩa 10 haha kururira mundu na mwana wa ithe witu niho ngwendaga reke tuthome thiini wa Danieli 7 kamuraini ga 8 nigetha tuthame hau icio 10 turathikiriria andu a Ngai yari nacio mutwe na cia ruhĩa rũu rũngĩ rwacokire kumera ona cia hĩa icio 3 cia munyukire rũu rũngĩ rwamera o rũu rwagĩte na maitho ona kanua karagia ndeto cia mwĩro ningĩ rũkonagwo ta rwĩ runene gũkĩra icio ingĩ 21 na ngĩroragira ri ndonire rutharĩkĩire arĩa matĩaine ruhĩa rũrũ uthamaki uyu ũgĩtharĩkĩra hau niho ngwenda gũtaũkwo mũno ni uthamaki ũgũtharĩkĩra ruhĩa rũrũ rũgũtharĩkĩra andũ arĩkũ ni ihinda-inĩ rĩrĩkũ ruhĩa rũrũ rũgũtharĩkĩra andũ arĩa matĩaine nao tareke tũigue ndikae kwĩihũrĩria kana we wĩihũrĩrie kana hihi twĩcirĩrie mwathani arogocwo mũno na ngĩroragira ri ndonire rutharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria Bwana asifiwe sana o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire uthikiririe haha agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto na gũgĩkinya atĩ acio matĩaine nake makĩgwatĩra ũthamaki ũcio ũtuĩke wao nake agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ nyamu ĩyo ya kanarĩ nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩa ũkagĩa othe ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje njikana nĩtwanyitanĩra ndakwĩra nĩ gũthoma ngũthoma ũririkane na ũririkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tarekei ndĩmwĩre athamaki arĩa matĩaine na ndama na hinya mũno kwa ihinda na nikio maandĩko moigaga nuthu ya ihinda na ihinda rĩmwe Bwana asifiwe sana ũguo nĩ ihinda inyinyi mũno tondũ nĩ mekwĩiguithania na nyamu ĩno na mokĩte nĩgetha mahingie ũrathi na thĩ yothe to Kenya tu nĩ kũhatĩrĩrĩka rĩu openly tondũ athamaki nĩ marĩkĩtie kũnyitana a Amerika a UK a Kenya na arĩa angĩ nĩ manyitanĩte nĩgetha mahatĩrĩrie mũndũ ũrĩa mwamũre nĩgetha mahatĩrĩrie wĩra wa Mwathani tondũ marĩ ũrathi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo ũrona nĩ kũroka mũthamaki wa bũrũri wa UK akoiga ciana cia ciarwo nĩ ciĩkĩragwo mĩcinga nĩ ciĩkĩragwo nganyamũ ciĩtagwo atĩa ndiũĩ Bwana asifiwe sana uthamaki ũrĩa ũngĩ
urendirio muthenya barigici thiini wa bururi wa Amerika. Mundu wina matu ma kuigua ni aigue na anyite na amenye. Ndukamakio ni rithathi iria tungihurwo, ndukamakio ni mĩtĩ ĩrĩa tungihurwo tũragagwo kana tunangwo moko. No mugambo ni twaritie na kuhingura andu maitho, kumera ũrathi ni mũkinyu. No thamaki uria wikuo ni wa kuhatĩrĩria mundu wothe mwamure. Na Saitani ni kwihitha ehithire kanitha-ini nigetha ahote kunyitukia ona aria mure kwahoteka. Na akimunyitukia na akinyita andu mateka na andu othe magiciria andu ni ahonoki. No gutiri honokio wariho. Ngirugama na ngimwira na ngimwanirira muno mutikoige muohorerwo Baranaba. Mwambithie Mwathani. Gukiaga gutauke koria ndiroiga no ria ndiraria. Mwathani arogocwo. No ni ndamenyaga ni ihinda ria ũrathi wa Ngai kuhinga. No ũrathi o wothe wa Ngai uhingagio ni muthamaki na andu arĩa othe mekumuma thutha. Tugithoma thiini wa ibuku ria Jeremia iguru ria nabii wa Mathara amathengagia hamwe na thĩnjĩri nabii wa Mathara amathengagia hamwe na thĩnjĩri Ngai aciao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maundu ni maingi maria mahingite mukionagira gutaukwo ni matutarataukwo. Tondu ariithi ni marigithirio ni uria moi. Ni twarigithirio ni uria tuoi. Ni tweheririo gikunjo-ini kia Danieli na tukieherio gikunjo-ini gia Sefania, tukieherio gikunjo-ini gia Zekaria na tukieherio gikunjo-ini gia kuguririo na tukieherio gikunjo-ini kia mabuku ma anabii a Ngai a tene. Na tukieherio urutani-ini wa Jesu Kristo. Riu urutani uria ukoragwo kuo munene wa dini. Na riu na dini ni gutirarutanwo, Perigamo gutirarutanwo. Ni mbeca cia harambe. Inyuĩ harambe yanyu nĩ yarĩ. Thiĩ mwĩbange. Riu thikũ icio na kanitha itithiagwo mũno. Ũkoraga andũ macokio matũũra-inĩ mao. Riu kanitha nĩ tũkũhinga ũmũthĩ nĩgetha itũũra rĩthiĩ. Nĩ ndamathiĩ ratawara. No andũ mena maitho ma kuona no matirona. Ezekieli akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12. Mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu. Andũ mena maitho ma kuona no matirona. Andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Matirona makĩrutũrũrwo kĩgongona-inĩ. Na Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Hĩndĩ atiganirie kĩgongona. Ngai akĩrakario nĩ Nehemia mũno. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ nĩ agĩte mbeca cia mawĩra ma kanitha. Tukerwo hingai kanitha. Itũũra rĩanyu mũrehe 900, itũũra rĩanyu mũrehe 900. Kĩgongona kĩa Ngai gĩgacokio mĩrango, mbeca ithiĩ igethwo. Na tondũ nĩ gũgũkĩario kiugo kĩa Ngai kĩhithĩte kĩhana tarĩ kiugo kĩa Ngai, mũciĩ ũcio ti mwamũre. Nĩ mũgũcokanĩrĩra mũciĩ wa hoi mĩhianano. Nĩ mũgũcokanĩrĩra mĩciĩ ya andũ arĩa matendete Ngai. Nĩ mũgũcokanĩrĩra mĩciĩ tondũ nĩ gũkũrugwo na nĩ gũkũrĩo na nĩ gũkũnyuo. Mugatigithũkanio na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ wara wa ndamathia ariũ na ithe witũ. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ ndaririe mũno ũhoro wa makanitha kũgũraga ngari cia Haas ici kuaga mĩĩrĩ. Ngari ĩyo ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ youth, project ya youth, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ project ya atumia, gĩkundi gĩa atumia, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ kĩama gĩa athuri a kanitha, ĩgacoka ĩkagũrwo ĩgatwarwo harĩa kanitha-inĩ ĩkahoerwo. Ngai arathime wĩra wa moko ma andũ acio. Yambagĩrĩra na chairman wa kanitha na mũhunjia ũrĩa wa mĩrathima. Na kũrĩ ndakanirie na makĩigua na Ngai amũrathimie atungatĩri akwa. Kũrĩ ndetire ngĩmera aca. Ĩyo njĩra ti njega. Na makĩigua Ngai amũrathime. Pastors arĩa tũikarire nao othe. Ngĩmatarĩria ngĩmera nĩ kwĩnina mũrenina. Tondũ ngari ĩno nĩ kũhoerwo, nĩ gũitĩrĩrio maguta. Yaitĩrĩrio maguta na nĩ ya gũkua mĩĩrĩ ĩkwambĩrĩra first fruit ĩgũkorwo arĩ chairman nĩgetha haleluya. Nyamũ ĩyo ya kana rĩ nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana, ũthikĩrĩrie, ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ naguo ũgakorwo wĩkũranĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ngai witũ arohotanĩra ngoro ĩno yakwa. Niĩ ndirĩ iburi-inĩ rĩa ũthamaki ona ũrĩkũ. Ndĩ thĩ ĩno ya Ngai. Ngĩaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda njarie.
ngiaria mugambo uria Ngai arenda njarie na ngiaria kiugo kiria Ngai ahotithitie kwaria na tondu nigukorwo na freedom, nigukorwo na freedom of worship, freedom of movement. That's why we have a democracy. Bwana asifiwe sana. Na nikoragwo na democracy ya speech. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 24, naho ha ũhoro wa hĩa icio 10-rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10, na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao. Ningĩ nĩ akaria ndeto, ũthikĩrĩrie haha, nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire, ugai ameni, na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. Ũrathiĩ no ũrathiĩ ũhingĩte. Nĩ gũtuo arata na manyitane wega mũno ariũ na ithe witũ. Namo maandĩko ngĩmũthomera ngĩmwĩra rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, makiuga Mungu ni moja. Mungu sio moja. Mimi naamini Yesu mwana wa Mungu. Tutikunyuithio o Perigamo, tutikunyuithio ũhoi wa mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Na nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ona kanitha-inĩ na dini-inĩ na igongona-inĩ nĩ tũkwĩrwo tũtigakorwo na ukabira, tuchanganyike watu wote. Hata kama ni gay msanganyike, msiwe na ukabila wa gay na lesbian. Hata kama ni Waislamu, hata kama ni Buddhism, hata kama ni Hinduism, wote mutukane, mutigakorwo na muthutukani wa iruka. No kaĩ Jesu witũ arĩanĩra na Beliali. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩthahu kĩrorete gũtukanio na thakame ya andũ arĩa amũre. Taririkana ingĩ mũthomera maandĩko ma mũndũ gwĩtwo thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 8. Mũndũ mũko ũcio ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ na arutĩte wĩra mwaganu mũno, na okaga kahora. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona nginya na aini cia nyĩmbo cia Kaini nĩ mekũrũgama kĩgongona-inĩ na makaina nyĩmbo cia Kaini hau, tondũ tũrathiĩ tũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai o kahora, tũrathiĩ tũtukanĩtio o kahora. No kaigua ciainwo andũ makiamũkĩria wega mũno, na ndiroiga mũtikaine cineibio, no niĩ ndikũina. Mwathani arogocwo. Kwĩna special appearance ya mũini ũgwĩtwo John Gĩthire Nding'ori, Mũtinga hubo, special appearance ya mũini ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 21 na thĩinĩ wa raini ya 22, atĩ na ngĩroragĩra-rĩ, ndonire rũtharĩkĩire. Ariũ na ithe witũ tũrĩ ũgwati-inĩ, kanitha wa Kristo ũrĩ ũgwati-inĩ na ũrĩ thĩna-inĩ, na andũ no gwĩtĩĩa maretĩĩa na ndini ciao, andũ no gwĩtĩĩa maretĩĩa na igongona ciao. Ngai ndũrĩ ũroima rebo-inĩ ĩyo. Kĩgongona rĩu nĩwe ũrũgame wĩ wiki ũtue matua ma gũtungata Ngai. No ti mũhonoki, tondũ ndũrĩ na roho wa gũkũrana. Ũguo nĩ tũtoretio. Mwathani arogocwo. Kanitha wĩna ruo na wĩna thĩna, tondũ
Riu ona andu aria me kigongona-inĩ mararutĩra Ngai wĩra, no Ngai atũiguĩrĩire tha tondũ twĩ toro, no nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonokanagia. Ndingĩkararania na ũhonokio wa Jesu Kristo, no hena thĩna. Tũtirĩ na roho wa gũkũrana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩ tũtoretio, no Jesu witũ ndatoragio. Niĩ no ndorio ta mũndũ, tondũ nĩ hetwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ngũrĩirwo gacati ta gaka kana gathaa, ngahumbwo kanua na ihaki, na ndahumbwo kanua na ihaki, ariũ na Ithe witũ, ngendia kanitha wa Mwathani. Na ndendia kanitha wa Mwathani, rwĩmbo rũrĩa rũkũinwo nĩ ateti nĩruo ngũina. Kanitha ciendirio tene, kanitha ciatoririo tene, ciragũtũka when it is too late. Ĩtwekire atĩa? Ĩtwageririe andũ njĩra ĩrĩkũ? Ĩtwĩrire andũ gĩthirĩ nĩ mwega nĩkĩ? We na tondũ nĩ inyuĩ mwageririe andũ njĩra, nĩ inyuĩ mwahingirie ũrathi ũrĩa mũnene wa gũtũma ihiko cia arũme kwa arũme ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ, cia gũtũma njiamũ ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ. Haleluya! Ũguo kanitha nĩ mwambĩrĩirie gũtorio tene. Ti mbara ya ngundi, Shaitani ekũhũthĩra wara, na wara ũcio nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ. Nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtiahotire. Mũgũgĩcoka muge atĩa? Rũhĩa nĩ rũgũthamaka na nĩ rũgũtoria andũ a Ngai. Nĩ andũ aigana mararĩra nĩ ũndũ wa kanitha ũmũthĩ? Na anene a ndini nĩo marahũthĩria andũ maũndũ. Ngai nĩ atũteithia. Reke tũthomere ya 26. No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio, na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake, o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Nao arĩa matĩĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani, o na ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ. Naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Ugai ameni. Nao andũ a mabũrũri mothe mamũtungatĩre, o makĩmathĩkagĩra ũhoro ũcio, makĩmathĩkagĩra. One good. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatĩre, o makĩmathĩkagĩra. Laini ya 28. Ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra hau. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli-rĩ, macũrania makwa makĩnyamaria mũno, ngĩgĩtuka gĩthuithi nĩ ũndũ wa ũrĩa ndangĩkĩte. No rĩrĩ maũndũ macio mothe ngĩikara o ngĩmacũranagia na ngoro yakwa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwĩciria nĩ twanyita. Tareke tũthome hanini nĩgetha ũnyite harĩa tuma. Thĩinĩ wa kũgurĩrio itũ 17, kamũira ndagĩka icio igũthira. Kũgurĩrio itũ 17 kamũra-inĩ ga 12. Na hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ na nyamũ ĩyo. Acio meka rĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wayo, ona wathani wayo. Tathikĩrĩria ũigue makĩrutĩra gatũrũme mbara. Ona nĩ makarutĩra gatũrũme mbara, nake gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani, ona mũthamaki wa athamaki, na arĩa menake, arĩa metirwo, arĩa mathurirwo, ona arĩa ehokeku magatorania onao. Ugai ameni na muge nĩ tũgũtorania, tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete gatũrũme. Ona gatũrũme ageria kũrutĩrwo mbara, gatũrũme nake ndagatorio tene na tene. La compromise na mothamaki marĩa marĩ kuo na motonga marĩa marĩ kuo mathĩ, na arĩa matarainamĩrĩra ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia,
na arĩa matarahoya mĩhianano nĩ megũtoranĩrio nĩ Gatũrũme. Ugai amen. Na twatoranĩrio nĩ Gatũrũme nĩ tũgatũrania nako mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ ndakĩmũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Gatũrũme amatorie, akamatoria biũ. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kwĩragwo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndagĩka icio tuoka githĩ to twakĩmenya ũndũ na githĩ to twagĩthoma ũndũ ndũkiuge ameni nene, na nĩ tondũ rũciũ hwainĩ no tũgathiĩ na mbere rĩu na kũgũrĩrio 17:12 nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie, na nĩ tũkũmenya maũndũ maigana ũna, na nĩ tuona twamenya rĩ mohoro ma ũthamaki rĩ nĩ ũgũtaũkwo tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. No ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ wa kũhingia morathi, nĩ wa kũhingia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na andũ mena maroho mendete mbeca, maroho ma ũici, maroho ma ũkoroku, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ĩĩ, andũ oru, andũ akwendia andũ nĩ ũndũ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na andũ akuna maathani 10 ma Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai, na ndaria hinya wa Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ngĩcokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao na arĩa marutĩte indo ciao. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Wega waku reke maigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ no amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuonana rũcinĩ. Ngai anjĩtĩkĩria na njĩhokera, na Ngai akwĩhokera na njĩhokere. No tũgũtũgana kĩgongona-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia 37. Mwathani arogocwo. Na tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ arathiĩ akĩaragia na Jeremia. Nĩ ndakũrire ibuku rĩu nĩ rĩecenjia na nĩ rĩegarũra, na nĩ ũiguĩte na nĩ ũtaũkĩtwo ũrĩa ndakwĩraga, tondũ haha rĩu nĩ kwaria mwario after mwario, mĩario mĩingĩ, ũtungata mũnene na wĩna hinya mũingĩ mũno. Ũguo tũrutanaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. God bless you. Bye bye. God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilas TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata ire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theine wa Akorinitho wa keri inya muraini wa gatandatu ikauga atiriri Ngai uria oigire utheri ni uthere ndumaini nowe watumire utheri wake uthere ngoro-ini citu niguo utume tumenye riri wa Ngai o riri uria ukengete uthiini wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilas Church Njathaini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui theini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe theini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Ni ndaguthathaia uri haku atheru, ni ndaguthathaia uri gitaini giaku githeru, ni ndaguthathaia muthamaki uri tha muthamakire waku ni mutheru. Ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai uthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesũ na makiria ndungata ya Ngai ituihurire na maandiko matheru ma Ngai mutura muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make mareririria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakitie mwaki wa Roho Mutheru, o hau uri niho wakĩohorerwo, o hau uri niho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Uria Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ nĩ tũcemanie kuo. Nitwakwambararia muno we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarũrũkaga. Ni urutite tutaũkwo na tumenye uria Ngai witũ arenda na uria Ngai witũ atariĩ, na tumenye njemo ciothe cia mũcukani, tumenye hitho ciothe cia Saitani. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga, nĩ ndagwĩtigĩra muno na ndakwambararia muno.
we niwe uthagathaga ngoro ici Mwathani igakwenda na igakwĩrirĩria mũno, na ndukoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matitikanagia maũndũ, ndukoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, na ndukoragwo ngoro-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ wa andũ arĩa marĩ meciria mathũku. Ukoragwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena meciria mega, ugakorwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarathugunda ũru ngoro na matarĩ na ũhinga ngoro. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani, nĩ tondũ nĩ wĩyonithanagia nĩgetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũrothamaka gũkũ thĩ guothe, na we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Hitho ciothe iria ihithĩtwo cia ũthamaki waku nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũthomithia. Tũtikwaria ũrĩa andũ marenda kana twĩke ũrĩa andũ mareciria, no ũrĩa Roho waku Mũtheru ekũndeithia nĩguo tũkwaria na nĩguo tũkũrutana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũthomithia ona ũrĩa athuri a kanitha mangĩenda ona kana atumia a kanitha, ona kana ahunjia arĩa marĩ igũrũ ritũ, arĩa macaragia mĩoyo ya andũ arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Tũtikwaria ũrĩa mareciria. Ngai kĩgongona kĩama arĩa mateng'eranagia na ithuĩ, Jehova mekũnoga tũhũ, tondũ matiĩtũkinyĩra na matiĩtũnyita. Nĩ tondũ wa kũhithwo na kuonekanĩrwo nĩwe na kũguũrĩrio nĩwe, ũgatuonia mbara ciothe kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama iritũhĩire. Roho wa Ngai nĩ thengio, tondũ hitho ciothe hithe nĩ ũguũrĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga. Nĩ twakei nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova, no kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiaiguire, gĩtiataũkie we Jehova. Kũrĩ ũũru ũrĩa wathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa yathĩrĩirio, urĩte no kamũra no kaiga keheri-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragio na maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe ũguũragia itugĩ na nĩwe ũguũragia andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku. Nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku na njĩra cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ti-itherũ gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo. Ti-itherũ ruo nĩ rũrekereirio thĩ. Rĩu andũ ona nĩ kũmaka maramaka makĩhiũragia mũtwe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ta ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga, atĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre na rĩrarĩ itũũra kũrĩ. Nĩ mĩtwe tũrahiũria, nĩ mĩtwe tũrainia, nĩ tondũ nĩ tuonete Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama nĩ gũkuĩtwo, nĩ gũthikanĩtwo andũ aku makanoga, matũũra nĩ manogu, no tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha, ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maku, nĩ waguũrĩtie na ũkawonania. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndũtigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa ũrenda kũruta, no ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩyo ĩrokĩte gũkũũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakua na kĩrathira. Tiga kũrũthĩrĩria andũ aya Mwathani, tondũ ti hĩndĩ twarutie ũremi na kwaga kũigua kiugo gĩaku Ngai. Ti hĩndĩ twarutie gũgũkararia ona kuma hĩndĩ ya Sodom and Gomorrah. Ti hĩndĩ twarutia kuna maathani maku 10, ti hĩndĩ warutia kũrakario nĩ ithuĩ. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Nĩwe ũrokire nĩgetha akũũre thĩ ĩno. Nĩwe ũrokire ahũrane na Saitani. Aratembũrangwo mwĩrĩ, mbaru iroira thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa,
arakũra andũ othe nawe ũrakena. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki. Ciana nĩ itigĩtwo mũno ci cia ngoriai. Athuri nĩ matigĩtwo matarĩ atumia. Atumia nĩ matigĩtwo matarĩ athuri. Na gũkũ nĩ kũninana gwaku, gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa ngũtuĩragia ũndũ ũyũ ũnjĩrire nĩ ũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciria. Ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ tondũ ti itherũ nĩ ũĩ ũndũ ũyũ. Rĩrĩa ũraninana nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũninana ũraninana. Rĩrĩa ũrahonokania nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũhonokania ũrahonokania. No ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa wahonokirie Nuhu, thabina ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wayo wa Theophilus TV tũhonokie tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu ona tũrĩ ciana cia ngenge. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũingĩre kiugo-inĩ gĩaku mũno, na Jehova nĩ twĩrirĩirio tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ hitho iria ũnguũrĩirie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie maritũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ma thiri cia thamaki wa matu-inĩ na thiri cia thamaki wa thĩ, no ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa ĩrenda. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengio nĩ kũndaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩ ũhoti na matarĩ kĩene. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩgetha ũnjĩguũrĩrie, nĩgetha njĩre thĩ ĩno ũrĩa ũrenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ thengio nĩ tondũ ndwanaga kũndũĩrĩra na kũhithũrĩria hitho. Nĩ thengio nĩ tondũ ndwanaga kwĩguũrĩria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũthondeka mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũturĩte. Thĩ ĩno ĩtũũraga ũtuĩrĩire cira, no nĩ ngũkenio nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ warĩtie na ũkoiga nĩ ũkũũtura na nĩ ũkũũthondeka. Na niĩ nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha njĩre athuri aya na atumia na anake tiganĩte. We nĩwe ũmoĩ na nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmorotererie kũingĩra thabina-inĩ ĩno nĩgetha ũmahonokie. Niĩ na niĩ ndaria ũtugi waku na ũtorania waku iria ũtoranagia nacio gũkũ mũhuro wa riũa na ũgatoria athamaki nacio, ona ũgatoria arĩithi nacio. Ũtorani ũcio nĩguo ũgũtoranĩria andũ aku naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩta korwo nĩ arĩa tũtũranĩtie nao kana arĩa tũciaranĩirwo nao kana arĩa twĩtanĩtio nao, ndiagĩrĩire na ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwambararia moko makwa na igũrũ. No gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũrona mũrĩithi na mũthĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Ndakũririkania rĩngĩ kũgurara kwa mũrũguo. Ndakũririkania rĩngĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha ĩkũre kĩrĩndĩ. Kũra andũ aya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Mwathani wonanĩtie nĩ kĩingĩhĩte na nĩ kĩhingũrĩirwo. Arĩa megwĩthana nĩ moime methare. Arĩa Ngai kĩgongona kĩamo mekũigua mũgambo waku reke maũigue nĩgetha ũmahonokie. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhĩte na nĩ kũingĩha nĩ kuongerereka, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Arĩa marĩ aku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩo twĩrĩte marĩnyitaga tũng'aurũ na tũtirĩ ũndũ tũrĩmekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire kuona ũgĩtoranĩria arĩa marĩ thĩinĩ waku. Nĩ njetereire kuona ũkĩhonokia arĩa makwendete na arĩa makwambararagia mũthenya na ũtukũ. Honokia we Jehova ta ũrĩa wanahonokia andũ aku a tene, ta ũrĩa wanaririkana andũ aku a tene. Mũthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, ona ũthamakĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũyũ nĩ ũndigithĩtie, no nĩ ũngenetie Ngai nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu. Mĩcemanio ĩcemanagio
cikaro cikaragwo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria, iria cikaragwo nĩ athĩnjĩri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, iria ciana ndakwĩnyihĩria mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa nĩgetha ĩkinyĩrĩre andũ aya, Jehova arĩa mekũigua mahonokie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya ikuũ ta ici, hĩndĩ ya ruo ta rũrũ, hĩndĩ ya mĩrimũ ta ĩno, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana igongona rĩrĩ na rĩretĩkanĩirio matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũra andũ othe thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩraririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya o twĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bamĩrĩ ici irathikĩrĩria ciĩ hamwe, makĩrĩa na makĩnyua me moko-inĩ maku, magĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ me moko-inĩ maku. Aya manyitanĩire naniĩ ũtungata-inĩ ũyũ me moko-inĩ maku, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja.